Thĩinĩ wa itũra rĩa Gacurĩrĩ mbere ya itherero turacemana na Wilson Muthama, mwanake ũrĩa werutĩrĩte ũrĩmi wa igwa, marigũ na mũgũka mũgũndarĩ wake wa eka 5. Muthama nĩ gatagatĩ ka andũ ethĩ arĩa merutĩire ũrĩmi kũrĩa monaga ũmatho wa o mũthenya, no akavindarĩ gaka aregwa mũtũrĩre wake no ambĩrĩrĩte kũritũva kumana na wongerereku wa thogora wa maguta. O kiumia aitagĩrĩria maĩ mĩmera ĩno yake maita merĩ marĩa avoraga na mbombo ĩrĩa ĩkoragwo rũĩ-inĩ rwa Thimba rũrĩa rũrĩ kilomita 3. Ũngĩcũria kuma rũnjĩrĩ macini ĩmwe kũnĩte maĩ kilomita cia kinya 3.5 nĩ ĩtũmagĩra maguta ma 8,000 wa mũthenya. Ngĩcoka macini ĩyo ĩngĩ ĩrĩ vau mũciĩ nayo nini nĩ ĩtũmagĩra maguta ma kĩndũ 3,000 wa mũthenya. Arauga nĩguo kũnyihia thogora wa gũitĩrĩra mĩmera yake maĩ no ambĩrĩrĩtie kũigĩrĩra nyeki itina cia mĩmera ĩno na wavo kũnyihia maita marĩa aritagĩrĩria maĩ. Marigũ tarĩu nĩratemaga mĩgona 100, nĩngona rĩu ngatema 50 tũthiĩ twakĩvao kũringana na maĩ maguta nĩ maretire thĩna mũno nĩũndũ wa maguta kũvanda tondũ ngaremwo nĩ kũgũra maguta. Nakuo thĩinĩ wa itũra rĩa Makima turacemana na Richard Kenyatta ũrĩa ũrĩmaga mĩciri. Aratwĩra o mũthenya akoragwo akĩvũthĩra mũigana wa ciringi 4,000 gwĩtĩrĩria mĩmera yake maĩ, no rĩu arauga arĩvũthagĩra mbeca nyingĩ ũrĩmi ũyũ, ũndũ arona nĩ ũgũtũma akoragwo na magetha manini ma ikĩro cia thĩ. Ĩkũnibidi nyihanyihie mwĩkĩrĩre wakwa wa maĩ, nyihanyihie maita marĩa ndĩrekagĩra maĩ, no naguo kũnyihanyihia kũu gũgũtũma maciaro makwa makorwo me manini kana makorwo matarĩ makinyanĩru ikĩro iria ciendekanaga. Arĩmi aya marĩ na guoya ya gũtara hathara makĩria ũrĩmi wao na maroria thirikari inyivanyivie thogora wa maguta, kuona rĩu nginyagia mĩeke ya mawĩra mĩgũndarĩ nĩ ĩgũkundera. Rĩu ngahoya thirikari ĩtũgũithĩrie maguta nĩgetha arĩmi anini ta ithuĩ tũhote kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Nĩgetha hote gũikara in business no hũthĩrie my workforce, nyihia andũ akwa wĩra, ona wĩra ndũkuona no ũkũnyiha. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri John Mukundi, thogora ũyũ wa maguta hatirĩ nganja no gũkorwo ũkĩvutia thogora wa irio makĩria kũrĩa cirĩmagwo na maĩ. Rĩrĩa tũkũremwo nĩ kũproduce makĩria nĩũndũ wa operation cost, nĩũndũ andũ no makorwo nĩ maremwo nĩ kũrĩma nĩũndũ wa operation cost onacio nĩ ciathiĩ igũrũ. Kũu nĩ kũmaanisha ũrĩa gũgũtuĩka nĩ gũkorwo productivity kana ũhoro wa production nĩ wathiĩ ya thĩ, na ũndũ ũcio wa production nĩ wathiĩ ya thĩ nĩ kũmaanisha uchumi wetu naguo nĩ wathiĩ ya thĩ. Na kuona gĩcigo kĩa mbere nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ũnyivu wa mbura, thirikari nene nĩ yeranĩrĩte nĩ kwenja ndemu 4 thĩinĩ wa kaunti ya Embu iria cingĩatambirie maĩ ma kũrĩma, na rĩu arĩmi aya marauga angĩkorwo kĩĩranĩro kĩu no agĩkinyanĩrio mangĩkoragwo makĩgĩa maketha mengi na thogora wa thĩ. Twĩkĩrore maĩ ma ũrĩmi gũkũ ona ngwa tũkarĩva tũrĩ vau mbia nini, tũtakisagwo mbia nini, nĩ nguga no ĩtũteithie mũno. Kwĩna kũndũ mangĩaka ndemu nene ta iria tũiguaga ciakirwo nĩ Ngiru Kitui, ndemu nene ta ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa Thiva Dam, gũtirĩ kũndũ productive ta gũkũ. Vandũ Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.